Maggie Shii nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake nĩakorwo akĩrekereria mbica cia mwako wa nyũmba arakagĩra mami wao, na nĩatũtwara ikinya gwa ikinya kuma harĩa yanjĩrĩirie, kuma ũrĩa nyũmba ĩyo yahanaga mbere nĩyo ĩno haha, na rĩu kĩroto gĩake nĩtagĩkinyanĩire. The house is almost fully done. You can see here she shared all these photos from the very beginning, kuma o mũthingi-inĩ all the way up to nginya harĩa nyũmba ĩyo rĩu ĩkinyĩte. It appears to be a gift to her mom, a new home that she has built for her. Na nĩarekereria ndũmĩrĩri ĩno mwena wake wa Facebook akiuga imekuwa safari, thome wang'ia no gwĩtanĩrwo iruga, na acoka arekereria mbica ici haha ũrona. And indeed it has been a journey. Congratulations to her. Nĩ itua rĩrĩ rĩa mwanya, ona mafans ake nĩmeyumĩria kũmũ congratulate nĩ wĩra mwega arutĩte. Take a look at what she shared. Ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the best and latest Kikuyu celebrity news.